Mwiroreri wa Kameme TV gakugeithia hwaine mwega ni muthenya ungi tukunyitanira nawe theine wa tabarira wendete ya mathaga maitu na nguririkanie turoraga andu aria maretungumania makigeria kwagiriria miturire ya aria angi na ningi gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere ikero itiganite na muthenya wa umuthi tumagarite nginya county-ini ya Naikuru kuria turanyitanira na mbeu njithi ithaga ria mwanya ona thengia yo nini wake kimiaka ni akoretwo ageretie maundu maingi na kuririkana ni ati thirikari ni ikirite ituge inya cio thii wa na mbere na kimwe giacio ni gutigirira muingi wa bururi ni wagia na nyumba cia kuigana cia guikara na nyumba ina kihariro. Turanyitanira na kaka James Mwangi akoragwo akiruta wira na kaka James Concrete Enterprises akoretwo akiumba mahiga o ndumwe na macuma mirango na atia na agathondeka mieke ya mawira kuri mbeu njithi county-ini ya Naikuru. Karibu sana kwa Kameme TV. Asante sana. Naikuru kuhana atia? Naikuru no riua na gupambana na mawira bio. Kaka James no. Kaka James ni mwanake ha miaka. No ha meciria. Ha meciria de mukurakuru. Ndaigwa mundu rogire ni wa miaka 400. Tondu maundu maria ureciria ni ma tene na ma miaka eguka. De mundu muciariro wa Naikuru na de muthuri wa mutumia umwe na twana tutatu. Tukirora uhoro wigie tabarira iria ukoretwo ukiruta na mbere ukiruta hihi wambiriirie atia uhoro wa kumba mahiga? Ni karugano karaihu kana ni thabari ndaihu tondu ina miaka 7. Ndambiriirie waki wa mahiga na ventilation blocks. Ni ngoretwo ngiaria na mbeu njithi muno uhoro wa kwambiriria mawira na mbeca nini. Capital yakwa ya mbere yari ciringi 750. Tondu wambaga na ki? Naikuru gwitu muthanga ukoragwo wi kundu guothe. O karabati-ini hena muthanga. Koguo ndambiriirie na muhuko wa thimiti. Ngicio umwe. Ukihota kumba ventilation blocks 200. O kamwe ngendia ciringi 20. Citiauka ngiri 4. Ngiri 4 ungicokia thimiti-ini tondu muthanga no wa kurogota. Nyumba ni kwa muthee wakwa ndahuthagira. Nona ndiakire na mathina maingi ma capital na capital. Koguo na hena faida nene muno kugura mihuko iri no tigie ngiri ciaku 2 na. No ndacicokirie ciothe o hau thimiti-ini. Ngithondeka generation ya mbere ngithondeka 200. Ngiendia ngiria kindu kinini. Ngigura mihuko 3. Ngithondeka pieces 600. O imwe ciringi 20 uka ngiri 12. Oguo ngithii nyonjorithitie. Nginya ngikinya handu ngiambiriria kumba broko cia moko. Ngithondeka karufau niko ndahuthagira guthondeka. No ndathondekanga broko yo ikorwo ni iraria muthanga muingi na kuria ndakirogota muthanga bara no iria. Ngigeria kuona ni igukunderia production yakwa. Ngiambiriria gwetha cuba cia njohi. Ndekiraga cuba ngacoka ngacihumbira na thimiti. Koguo uhoro ucio ugithii wongererekete na demand ya broko yakwa ikiongerereka tondu yari huthu gukira broko iria ingi ciahananaga nayo. Twathiaga uguo ni ndahotire go save muigana wa milioni 2.5 nginya ngihota kugura machine ya mbere ya guthondeka nyamu ici. Na nyambiririe na 700 ngikinya milioni 2 negatina we. No haria ndakinyire ni kugura machine iyo nirathire kwi mugatheti Uhuru Kenyatta na ngihoya tax exemption ya machine tondu ndiokite mbere iyo na agitikira. Koguo ni thirikari ikiuga ni ra support uhoro wa ituge ici 4 matirari uhoro wa maheni. Wewe umwe waria mangikira mukonde? Na ngekira mukonde ta first hand information ati ni ngoretwo ndi raini ya mbere. Koguo ngithie na mbere uguo riu ndi na machine ta 10 na o machine ni ndi kundu ta Voi branch ni kuri kundu Kajiado na Naroko na guku tondu ni ku headquarter. Ukiambiriria na tunyamu twa ventilation reciria ria kuria umireko?
Wambere njiarĩirwo gĩcagi-inĩ kĩa Wamagata, na nĩ ũĩ ciana cia ghetto citiheagwo mawĩra maobici-inĩ. Tondũ wathiĩ handũ ũragio place of residence, na tondũ ndingĩkiuga plot number rĩ, ndigũkiuga Wamagata village, ũgakanjĩrwo ũkeherio. Rĩu ngĩciria nĩ ha niĩ na anake a rika rĩakwa arĩa tũrereirwo gĩcagi-inĩ tũngĩthiaga kũruta wĩra tũtakũrio kwanyu nĩ kũ, wathomeire kũ, baba wanyu nũ. Hau nĩho ndahotire kũingĩrĩra ũthondeki-inĩ. Ũnini waku wahanaga atĩa? Mũrĩ aigana na hihi ũgĩkũra kwahanaga atĩa? Ngwĩciria hĩndĩ yakwa ũhoro wa gũbanga ũciari gũtiarĩ mũno. Tondũ ndĩ wa kanana. No ndĩkĩrĩ o wa mũico. Tondũ tũrĩ airĩtu ana na anake ana, na niĩ ndĩkĩrĩ wa mũico. Koguo ndũĩ karĩa kanini rĩmwe nĩ karoragwo kana gakoraga irio ciathirire. Rĩu niĩ ndarĩ rĩmwe nĩ kũrĩ rĩmwe gũtirĩ. No nĩ ndathomeire cukuru ya Hirax Primary. Nĩ cukuru ĩ thĩinĩ mũno. Na secondary ndathomeire Langa Langa. O kawaida ta mũndũ wa gĩcagi no nginya ũrĩingatwo cukuru, nĩ wagire school fees, nĩ wagire burana. Maũndũ macio ti maũndũ matarĩ ma kawaida harĩ ithuĩ. Koguo na mwana angĩingatwo cukuru nĩ ndĩramenya araingatwo nĩkĩ. Rĩu tũcokererie ũhoro wĩgiĩ kaka James Concrete. Nĩ wamenya ũrĩa ũĩka no wambĩrĩria na ventilation. Mahiga maya wakinya kũmba blocks, ti ũndũ andũ maramenyerete ihinda rĩa hau kabere. Kwahanaga atĩa hihi ũkĩambĩrĩria kũ-introduce nyamũ ici thoko-inĩ kũrĩ andũ arĩa maraka nyũmba kũmonia tiga gwaka na ihiga rĩrĩ, wega warĩo wa block ĩno kũrĩ ihiga rĩrĩ nĩ ũyũ nĩ ũyũ? Handũ hau hatiarĩ hahũthũ. Mwako-inĩ andũ mamenyerete ihiga rĩa Kware no rĩo ihiga. Na no nginya ingĩambĩte gwaka handũ, ona niĩ ndakĩrĩ na guoya ngĩaka namu, nĩguo ngĩgeria gũ-prove-ĩra andũ aya atĩrĩrĩ, ihiga rĩrĩ no rĩake na rĩake mwako mũrũmu. Hĩndĩ ĩno ndambĩrĩria hollow blocks, he institution imwe Naikuru yandeithirie mũno na ĩkĩndeithia kwendia ihiga rĩrĩ na njĩra nene. Nĩ hoire ta mĩaka ĩtatũ andũ mangĩgetĩkĩra, no thutha ũcio nginya thirikari na macukuru ma CDF nĩ macokire magĩũka makĩ-embrace na ngĩmakĩra mũno. Koguo nĩ thabarĩ yarĩ nditũ, no kuma yoe ũritũ rĩu nĩ ũhũthahũthĩte. Na hihi ngũrani ĩrĩa nene ya mahiga maya ũrathondeka na marĩa ma Kware nĩkĩ? Kwa mũhiano futi 300 ma broko ici ũkũhũthĩra mũhuko ũmwe wa thimiti gwaka. Na ihiga rĩa Kware ũkũhũthĩra mũhuko ũmwe harĩ futi 30. Koguo ũkũhũthĩra thimiti maita 10 makĩria ũkĩhũthĩra ihiga rĩa Kware gũkĩra ũkĩhũthĩra ihiga rĩrĩ rĩakwa. Plaster ningĩ, karumu ga 10 by 10 tũhũraga na mĩhuko 2, na ũgĩaka na ihiga rĩrĩa rĩngĩ ũkũhũthĩra mĩhuko 12. Koguo ĩgathiĩ ĩhũthĩtie wĩra na labor na maũndũ marĩa mangĩ megũbuata. Ningĩ to nginya ũhũre plaster, ihiga rĩrĩ nĩ inyoroku na nĩ ithaka, tondũ nĩ tũra introduce nginya mena rangi, koguo no ũthakarie mwako waku. O ta ũrĩa tũthiaga tũkoya mahiga ma yellow, mahiga ma purple, maya namo rĩ tũramaruta handũ hamwe. Ningĩ ũngĩrora cost, gwaka single room tũramĩaka na 100,000 single room ya 11 by 11. 100,000 nĩ ũnengere 100,000, ngwĩkĩre mũrango, ngwĩkĩrĩre dirisha, ngũhakĩre rangi, roof, yani nyũmba ĩyo ngũnengere cabi. Twathiĩ harĩ 1 bedroom mwako wa kawaida ndĩngĩthiĩ thĩ wa 1,000,000. Ithuĩ tũramĩaka na 450,000 nginya 500,000. Nyũmba ya 2 bedroom tũraka na 1.2 kuma 750,000 nginya 1.2 million. 3 bedroom nayo tũraka na 1,105,000 nginya 2,205,000. Nĩ tegemeaga na size yayo, design
no ukimiaka na ihiga rĩrĩa kawaida 3 bedroom yendaga 4.5 million. Ndĩrenda twambe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria rĩu tũkorwo tũkĩrikĩra makĩria tũmenye hihi nĩ tũtarĩirie ũhoro wa macini nĩ wagĩa na kĩ ũhoro wa kuona labor andũ arĩa marahota kũruta wĩra ũrĩa mwega na andũ arĩa hotete gũkorwo thomithĩtie nao magathiĩ makeyambĩrĩria mawĩra ta maya maku na magakorwo magĩtherema na ningĩ tũkorwo tũkĩingĩrĩra ningĩ nĩ maũndũ marĩkũ thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka nĩguo gũteithĩrĩria gũkinyanĩria ũhoro ũyũ wa housing. Mwĩrori wa Kameme TV tuthiĩte na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ na mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire na kaka James Mwangi wa kaka James Concrete Enterprises agĩtũtarĩria maingĩ mamwĩgiĩ na thabarĩ yake ya kũgacĩrithia na gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ magĩa na ũmenyo wa kũmba mahiga na ningĩ gũtigĩrĩra Akenya nao marĩ na nyũmba cia raithi cia gũikara ta ũrĩa thirikari ĩrendekithia. Ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo tũracokereria.